Otire Nagekone Mokona Butonga Otire Siarifati Yakiya Butonga Nurike Togachokera Yuba Otire Nagekone Mokona Butonga Otire Siarifati Amwe mare kumone butonga na jamba kita kamane fi matiye muro yo ayua orio kakoro yo baigoro nairo sia ke koro yo padeye kakaosa uikoro kasirute agato ponga kakoro ai Adueri para coro muda, como ene a coyonorio que ativo, tu miere a coro magidía y como ene a coyonorio que ativo, nawe tu haga manga, o día que no lidio te quilla, nawange o día ya talla muy butoka lidio manga. Bago toga oro mene humano ameye ere amo isio kako ya yuba yangi koma angi kare hae bogo ikara imwe ikwete oria kwaile de anu anu maria na makaiwa makaika na makaika gai makore eyo mate hari what are you waiting for how ganoka nawe witua manga Oye jagatanya mui butoka utio eu manga akiya ya butoka nurike tugachokera nyuma otire yagitone mokona butoka utire siarifati Githunguri Stars sikia uzito aruretagwo guthonga arwakinya gatha 10:30 agukushesheni hakuhi nawe halo ariu karibu sana tushwashwe tu hamwe augenya cihande wega muda wa thaa imwe hwaine awetagwo sikia uzito ne joru yakora gwetagwo Githunguri Stars arwetagwo guthonga ate ona ihinda ria guthonga ria kinya hatie na return and forward forever. In the meantime, you're welcome. 22989 Inoro KE Juguna Irimu official and of course Karwimbo. Karibu sana gijashi hadetha imwe hwaine. Aliu hatiri udoge ne guthonga athaina wa ikere karia kiumia giki ya kihonoko Wednesday.
huthiire muno ati umuthi giki nikio kihonoko Wednesday kia muthia kira tugukorwo twi thiini wa tabarira ya shwa nginyagia tukorwo tukiruma cia mambura ni tondu kiumia giki kingi ni na mukurino tugukorwo twi away tugukorwo tugichezea mbali ayodo wa festivities. In the meantime, you're welcome. Ni jitagwo Njuguna wa Irimo, jitagwo Karwimbo mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kuihangira. Hello, how are you? I'm blessed. How are you? Niona ni ndire na uru. How is Rugongo ru? Rugongo is very well. Andu ni mambiririe kuhana ta mari na mehaririria ma mambura ma thiguku. Well, ni ta mari koguo mundu ona ukamenya view ni December. Just observation. One. Ni kuna very new, very unfamiliar faces. Kwa twana tutungu turaria githweri. Severo unfamiliar faces. Ona rigiri mugatungana uguo na muhiki au kamugeithia sasa uburingi mahitukiro hau mzuri magahituka age ni aje mkaje metembea huku agate ogire ukaigua na acerete gwa tata guo no ndamwika atia nduramuno ari gwa tata guo uyu murigainie no nduramutheria ni guthiaga guo tondu riu ri andu ti othe mari a family citu directly eto kwina mahikite makahika na riu bari cia acio mahikite. It is true. You know those ones actually they are very unfamiliar to us. Ugakora atiriri kwa mama guo ri Njuguna wa mama wanyu ri ni ari mutimia ucio mokite na sister yake. You see that is a very unfamiliar face. Mutingimenya na ona ingemenya mutumia ucio ri sister yake ndimumenya ndungimumenya ndimuno ona utahikanĩtie ni mukuringana itheru na ni ukugeria munyaka utahikanĩtie ni kuga beca kana bahaca mujoka mukorwo hau ni mamu wanyu igwa Njuguna ni mumenyanire tumenyanire ucio nduramumenya acha ni mumenya ajire tawo Lucy ucio ndukumumenya acha ndiauga muikarite hau ni kumenyana acha tutimenyanite wega ucio ti mwale wa nyukwa atari mwale wa nyina na wahete uri hikitio ni Njuguna ukaigua mito yothe yathingitha mani ukamwita kuzo hau na ndereti ni ukwambiririe gukorwo wa miroria mwena ungi waguthikesha hĩndĩ ori namba yake ũgũcĩvĩte ciko wa kũruga guka ni agukoraga na muhiki agakwira ndwina wathuria cia tene andu ndo magiranagia mbari akamwetha amwethire kwaja gikonia aroneka ta ni successful gukania kwenda gukunyitithania ne nyitithania na success iyo ati ucio nduramumenya aca ndimumenyete uyu ri hindi ya mathiko gwitu ri mathiko mau makang'ong'a kang'ong'o uyu umwe ucio ri cousin yaku aca ucio ni mugendi wawa ugunia hau hindi ya mathiko macio ri ni wonire mutimia uria waririe handu-ini ha family uria waigire aumite Laikipia ucio wa Laikipia ni wonire mutimia ungi mokite nake wari na nguo ya blue arikia kwaria haria thiri agiikara uria wamakuite mutimia ucio wamakuite ri riu uyu muraria nake ri ndakiri wa mwari wa nyina no ucio ukaigua mito yaku yothe ukamba ugeciria ni wanyua atia no ria no ukimakua makuite akamare ndo ni guka wauga mito yaku ri kana ngimakoiga atiriri na ngiakoiga atiriri we wi wau riu ni muiritu urorio gicure wau wa manjani ngeithia na moko kana kaigua atiriri riu e murio ri no aguka cio marekagio hau pa riu e murio ri tutiguranaga na ngati
Aya mito yaku yothe niamionia ruwi Ukaigua mito yathira riu ri one hu andu ni makiambiriirie kuinuka. We are getting ready. Na no wega tuge atiriri ithuĩ twĩna ũgĩcagi witũ. Andũ arĩa marauma urban setup mamenye twĩna ũgĩcagi witũ. Moka kũrĩa rĩ moke matwamũkĩre o ũguo tũrĩ. O ithuĩ twanaga. Don't try to change us. Abana. Tia utirate cabaci ciarugwo na ngo nĩ inungaga ndogo. Tũrĩte cabaci icio kuma rĩrĩa twaciarirwo. Nĩ twamenyerire kũrĩa cabaci iranunga kĩ? Ndogo. Tiga igũtinda mũgĩkua tũmeko buti. Atiriri hĩndĩ mũgũka rĩ ona hĩndĩ mũgũka twamũria na gĩtĩo nyama cia gũcinwo rĩ tiga gũtwĩra imarinĩtwo. Ati nyama ĩgũrwo ira nĩgetha ĩrario bucket-inĩ akĩndukanĩtio na ũkĩ na kĩ yathĩ marinĩtage wachana nayo ithuĩ nyama ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũngĩmĩka nĩ kũrekenia maĩ no hinya tũtikona mathaa macio. Ithuĩ nyama rĩ tũigagĩrĩra rũtara nginya ĩna kĩoyo ĩkĩinaina. Oro ako marinate wachana nayo. That is number 1. That is right. Number 2. Woka na kimande. Tio didoge tutaga na ice cubes. Gutire. Kuna tukiguthaga uguo. Tukihura maĩ na mera kĩnyita. Na tukarĩo onayo kunyua na ice cube. So sikuja kutwitisha na timo yetu. Hana. Kinya irabu ciana kũu ahĩtũka keno njoka na kũu. Atiriri waikombe ũrarutirwo ice cube kũmũthuri. Ithuĩ tũkora kũu mĩgũnda-inĩ rĩ hena ũndũ ũngĩ tũtekaga. Ithuĩ kamũratinaga kũu tũkanyuaga ũguo na magua. Kĩndũ tũtigagĩrĩra it is locally brewed. Na kĩndũ twambaga gũthuthuria kĩrĩkanua nĩgetha tũtue no tũnathutha twa njũkĩ peke yake. Kau nogo tũtameragia. Otherwise magua mangĩhĩtũka merĩ matatũ rĩ we don't care. We don't mind. They are good. It is true. Ũndũ ũngĩ inyuĩ mũrauma urban setup mũno Nyairobi ĩno akorwo nĩ mwambĩrĩirie kũinũka ngeithi citũ twahĩmbanĩria tũtimumunyaga. Maũndũ maya mani chumu mathathirĩra keno one hu kuma hau ngeithi nĩ wa kĩa maitũ wa kĩawa ithuĩ nĩ handshake. That is right. Ũhoro ũcio gathira. Ũndũ ũngĩ beads busy ici cia njohero tũngaraga cia tũrĩa tũhagwo twahikimo haha ũguo njohero either ũrute ũtige Nairobi kana ũthinĩkĩre cati ũhumbĩre tũtikoneke woneka tarĩ gĩthitũ kĩu tũgĩtaũraga ta gĩthitũ. Wachana nayo. Ũndũ ũngĩ ithuĩ mũthenya wa iruga waru tũthambagia na gakũnia tũtithigaga. Waru na karati tũtithiga. Tia ũkaũtũnirĩra mwago witũ. Acio nĩ andũ a Nairobi nĩ twarĩkania nao tũthi kũrĩa akorwo inyuĩ ene icagi inyuĩ mũrakorwo mbũri yathĩnjwo atĩ tondũ wĩ rĩu mũthuri wa kĩama na mbũri ti ya igongona nĩ ya gĩtoero. Na ũrarutire kĩama iyo. Ũrarutire yako iyo. Nĩo watũmagĩte hako ya last week. Rĩu nĩo watũmagĩte nginya amamagu akũrũ wambĩrĩrie kũmonia maringa no rĩa nyama ĩkũgaywo. Nĩ gĩtoero nyama. Ithuĩ nyama ĩno rĩ twatua kũmĩrĩa rĩ we twagũkora na nĩ ũrutĩte kĩama na nĩ wega mũno. Ona ithuĩ gĩciri tũtitũraga tũneaga nguyo atĩa na ngigo nĩrĩagwo nĩ ihĩ bana ĩyo tũthoraga mũtura. So tiga gũtũthomithia kĩrĩra na nyama ya thigũkũ nĩ hũrwo tũhiũ na mabanga na ndarĩ o ũrĩa nyama ĩkauma nĩ yume. Tiga kuga atĩrĩrĩ
ati twatua guthinja ri ati mburi Irorio irorega no. ku Iyo ni andu agena guita no tuite ageni mathie ri maundu macio tugacokerera koro icio we ni ugeka tutari ku undu ungi akoni uratuhe muratina tuhe one tie gutinda ukirongoreria athiri ti wa igongona ni wa thiguku watuhe muratina undu ungiri ndukae guturora ati kana twaita kanini na ithuĩ tũnjuaga ũguo nĩ ya thiguku ithuĩ tũnjuaga ũguo ti hĩndĩ ya gũthoma kĩrĩra one hũ nyamũreke ĩhũrwo ũrĩa ĩrĩikara tie kũrora kana tũhĩngĩcanĩtie magũrũ atĩ nĩ tũramuoha na tige kwĩra atimia tige kwĩra tũirĩtu na nĩ tũkĩnyuaga twĩna gũkũ Nairobi atĩ ndũgũtũhe mũratina nginya tũtuĩke kang'ei igũrũ atĩrĩrĩ woka na hĩa ciaku rĩ ndakorwo ndĩ mamaguo mũhonoku rĩ kana ndĩ mamaguo mũkũrinũ rĩ tiga kũnyuithia na rũhĩa nĩ ũkũnjinĩra ngĩkĩrĩra gĩkombe atĩrĩrĩ woka na hĩa icio ciaku rĩ wa mbere ithuĩ tũtinyuaga nacio ũguo nĩ twagagagia thigũkũ nĩ tiga gũtuĩka tũgũthoma kĩrĩra it is true naguo wa gatatũ rũhĩa rũrũ rĩ tiga kuga atĩ nĩ tũrorota hiki na mũthia ithuĩ tũragio kũrĩa tũrĩroria tũtirĩ na ũhoro kũringana na nũ ũraina na nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrĩ kuo no ũkore nĩ ũroreirie mũhiki rũhĩa tiga gũturuta kĩrĩra nĩ thigũkũ nĩ gĩtoero this is Christmas nĩ ihinda rĩa gĩtoero kũrĩanĩra atĩrĩrĩ nyama yoyũ rĩ nĩ mũndũ akĩrĩa rĩ tiga kũmũcokithia nĩ ũgũtuĩka thoni reke arĩa nĩ thigũkũ kũrĩ nĩ thigũkũ ti igongona reke rĩrĩ John tĩrĩ oya higo reke arĩe tũrarĩa na convenience tigana na hake atĩrĩrĩ Jĩmũ rĩ mena Burayo rĩ menda kũrĩa ngerima matirĩ itidĩ atĩ ĩno ndĩkahũkio ĩno nĩ atimia arĩ kũ eke Jĩmũ na John temarĩe mũndũ arĩka mũka nĩ kwenda naguo ndũngĩ rĩ andũ aya othe rĩ ona aya mũratina waigua hau rĩ tiga kuga atĩ nĩwe ũrawatha ona ũngĩ watha wĩ wa gĩtoero wĩ wa thigũkũ ndũngĩathĩka reke ũrutio rũcinĩ andũ matinde thainja ya rũcinĩ ona ndũgatindie ũkĩreka mamenye nĩ ihuti ũramĩruta aca wĩ wambe ũkundeka mbere we nĩ waruta ihuti ĩno ĩngĩ mĩtige hau no ndĩkuga atĩ ndĩkunĩkagwo kunĩkai atĩrĩrĩ ũkauma ona kũu auma ũgoka ũgetahĩra atĩrĩrĩ ithuĩ ndũgatwĩre atĩrĩrĩ atĩ mũtwe ndwatũragwo mũthenya ũcio nĩ tũkũũrĩa kwanja nĩguo tũrenda kwambĩrĩra naguo mbere ya Sabati ndwagirio Burayo arenda kuona rũrĩmĩ ũrĩa rũkorwo rũhana rwahĩa atĩrĩrĩ ndwagirio kĩrĩra no kĩrĩra kĩu rĩ ti kĩa mũthenya ũrĩkũ material day ya thigũkũ rĩ nĩ gĩtoero tũrarĩanĩra gĩtoero no tiga rĩrĩ ũtige kũingata ciana atĩ rũtara-inĩ bata nĩ itikahutie ongocika distance kĩega kwaga kũhĩa rĩ tiga kũmera mathiĩ ũndũ ũngĩ ũngĩ ũka ũka tũirĩtu tũtũ twa Nairobi tondũ nĩ twitũ na nĩ tũkasi nĩ twitũ na nĩ tũ-sister twitũ rĩ tũtũ tũkaga kwĩrorera ũrĩa maũndũ mothe marekwo tũkiugaga mũtikae gũtwĩtĩra mũtura shit mũtikuga hebu nikatie hiyo shit utaenda nje onore witũ tutakufukuza nĩ ũgũthiĩ nja atĩrĩrĩ tũirĩtu twa haĩ tũkire gĩcagi twanengerwo nda ona nderi gĩta kĩrĩa gĩkona ta thari
Nyitanĩrai haha. Nona irigũ-inĩ rĩu Mũite hau na mũkagarũranie. makoiga atĩrĩrĩ, mi siwezi beba hii shit. Ĩyo ti shit. Rĩtagwo ihu rĩa tũndĩrwo. Ihu nĩ ihu.